Iceera rĩa thingira wa iregi kĩmera-inĩ gĩa gĩthurano rĩtaũragwo na njĩra itiganĩte. Mbere ya andũ ngũrani mataũrĩte itũmi cia iceera rĩa atongoria a Gĩthii na njĩra itiganĩte, nĩmeyumĩrĩtie kũneana itũmi ciao. Na sababu iliyotufanya tukaenda kuwaona ni kwa vile tumekuwa tukijaribu kuzungumza na wao ili tukubaliane ni maendeleo gani ambayo yanatakikana kukamilika katika eneo letu la Kisii na Nyamira. The intention is really to have an initiative recognizing that the community of Abagusii essentially has a community of interests. Iceera rĩa ica ikuhĩ thingira-inĩ wa iregi rĩa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Western na Ikamba-inĩ rĩtigĩte atongoria aingĩ kuma mĩena ĩyo na mĩrũgamo ya kũnyita mbaru thirikari. Atongoria a Gĩthii ona thengia ya gũcemania na mũtongoria wa bũrũri moigĩte atĩ nĩ manyitĩte mbaru ciama iria ciamaheire iturwa. When the people of Kisii County will decide that we shall move to this direction, we will listen to them. But for now, we're members of ODM. Sijui ni kwa nini Wakenya wakiona watu wakiona kuona kiongozi wao wa nchi kama sisi wa Kisii, watu wanaweka masaka hapo, lakini Raila na Wetangula wakienda huko hawaweki masaka. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, kura nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Gĩthii ciathire mwena wa CORD ona gũtuĩka mĩaka-inĩ ya nahau kabere, makĩria hĩndĩ ya ũtongoria wa President Gĩbakĩ, gĩcigo gĩkĩ kĩanyitaga mbaru thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.